Dakika moja tu na mtabarikiwa. Ero kama na hinya. Amoso huyo dala ni mrebeuru. Jamani. Sasa kama hamsikia hata salamu, mutaishi aje kuanzia August? Kama salamu hamjajifundisha kufikia sasa, kuanzia August tukiingia itakuwaje? Mmesema hiyo ndoto yetu kidogo tuachane nayo. Ni sababu nimekuja kusaidia ndugu yangu, rafiki yangu Muthee Kiengei, kumsindikiza baba yake mzazi. He is my friend. Tulisoma naye, alikuwa mjenga. Nikasema lazima nikuje nimsindikize akizikana. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba, kwa hivyo sitasema mengi. Kama umetumwa tukutane ni August. Kiengei, hii ni mwaka ya mwisho tunafanya na wewe. Kuanzia August nitakuwa State House. Ile nafasi ilikuanga ya Alfred Mutua ni yangu. Ile ya mdomo, ile ya uongo, hapo ndo nitaingia. Sababu ero kama na baba na ero kama tupigie Otoyo makofi mazuri wake ruba tugeithie tumana witu. Tumukume Yesu Kristo tugeithike. Tumukume Yesu Kristo onene wa Yesu oroka hamari twajita kumuthoni wa kiruba gorago gwa kameme na turutaga wira na Muthee Kiengei oimira tha inya tugacanjamuka na Muthee Kihejo ni arakorora ni muraigwa rego ikaire tutingitikire oke gutunina koguo mwamukire pole ciake kuma next week ni tugucokereria pole sana Kiengei. Leo no githeka tondu reciria ni gutuhuka ndigutuhuka na ni pole sana muthuri uyu handu hega ithu tondu ni twitikitie uhoro wa iriukiro twene tugacemania matu-ini ikwenda kwaria muno no ni wega ndimwire guku ni gwitu tumunyite ogeni muno muigwe mwe karibu sana waigwa tugetheka tutikabutwo nigetha tutigacoke mbure-ini ino na heho ino koguo Ngai amurathime na mugicoka mucoke wega. God bless you so much. Thank you so much. Tumuhurira ruhiru wega na ni tondu wa gitio kia Jeff Kuria. Jeff ako wapi? Matu atedole Matu atedole Matu giuke Matu toine ne Jeff Kuria nigetha arugamirire atangathia ciangi. Archbishop Wang'ombe, Bishop Aremeguko, Bishop Mwai, Reverend Wangojiri, CS Sicily, Senator, all protocols observed. Urega inyuothe wathani agocwo geithikai andu a Nyandarua murega inyuothe. Njitagwo Jeff Kuria ni kega hau ndutaga wira kwa Inoro na ni ndio wa guku Nyandarua na ndoka kurehe pole ciakwa kuri Muthee Kiengei. Mwaka wa 2013 onithio he kiundu ta giki gia tukorete na mundu wanyitiriire na njira nene muno Muthee Kiengei. Ngai akurathime muno ndauga no nguka na tugithia mathiko make no ngithie no maundu mere kukwira tofanyu na mwendete muno murari ndugu muno no it hits different when your father is not there. Maundu ni matatu. One, accept your father is gone. Adjust, kumenyere wikara utari nake. Acknowledge maundu mau nimeguteithia aone. The other thing that comes hindira baba atari ho andu nimakoragwo na so many wrangles. Always try to bring your family together. Ngai amurathime muno andu a Nyandarua tucemanie kwa Inoro. Asanteni sana. Thank you so much Jeff. Thank you. Ngai witoro kurathima na tondu twi live thiini wa Kameme TV ka mundu gwitwo PK Karitei ndagiko imwe tu mwana wetu muthani arogocwo Ngai akumio pole ciakwa kwi family ya Mr. Joseph Kamau wa Toria na on behalf ya niĩ na family yakwa pole sana. Pastor Ben murata wakwa muno tumite kuria icagi kimwe kia Naikuru na ithuothe twi last born thiini wa family cia andu ciana 12
koguo no tugeretie Ngai akumiririe na kuhe hinya gwa kameme kau ka muingi ni njitagwo PK Kamau wa Karitei. Ngai aromurathima muno and thank you so much. Haya, ndagiko imwe tu mzima. Yes, horo wanyu yokia irogeithi gwa kameme kau ka muingi manjitaga mzima mzima muthoni wa Wainaina urehagira mithako na tabarira yetagwo Mwijayo Party Time o muthenya wa Saturday kwambiriria thaa 11 nginyagia thaa 1 na ninge no jigwe de swing presenter aginyitirira memerekia itu hindiria mata kirikuo kengei tumete county imwe ananyitirira muno ta my brother hindi ya keha na hindi ya gikeno ni mundu wa bata muno. He is a great colleague. Asanteni sana ndio ndo akomunyitirira na mashte na mashte ne kugane hanyu mwathani arogocwo muno Archbishop wakwa na bishops na clergy yothe ya kiungano kia AIPCA na tungatiri aria giothe mokite na ombolezaji othe na mutungatiri pastor wakwa Kengei njitagwo Rafael wa Kirito, njitagwo Deacon Rafael wa Kirito na ndungataga na kanitha wa AIPCA na Kengei ni murata wakwa turutaga nake industry imwe ndutaga wira na gukena FM Rwimbo Top tabarira itagwo Mwogo wa Ciagatene na gugikia #no nginya iguru riarie na turutaga wira na Kajim thank you muno Kajim tumana dukurutaga wira uyu wa MC nake umuthi program itu ne tutengeretie muno umuthi no poleni sana neno ne mburi noru neno ithijagwo kahora nikio kiratuma wone maundu mahaniri oguo mukurino witu uyu no mukurino uri utangathaga kainda gwikire wega no mubuto uri kwa kugaga ni bishop na wana pia kirike Bwana asifiwe. Keithia na ngeithi ciarere-ini mwathani agocwo. Kitagwo Martin wa Janet urogwa Kameme TV every Friday kigoco live muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9. Kengei ni murata wakwa muno my dad iria twathite kumwona amuguthukiire thwa andu kuigire agikua riu turarikanire ni hari WhatsApp twathondekete andu acio na cia ngoriai ni ndiragwikirire buratha na uraturaga unjinoraga Ngai karibu sana makire mundu akihandaga no kia kagetha atindaga kuingirira mukurino witu ati ni mwana wa ngoriai riu we wow thank you so much na riu na gitio giki ngiukia mano kiraingi handu ndienda gwita murata wako gwitwo Senator IG muhurira iruhiru wega ndirauga tuhurire Senator IG iruhiru wega anekora kumwira undu umwe tu mheshimiwa aihaha muthuri uyu ni atuonetie kionereria kiega kiate ona Ngai agikwambararia muno ni wega kwinyihia aiko ni tuikaranagia nawe na ni uya andu amwe macenjagirio rini magatugutha hati Ngai arokwambararia muno tondu mane wikaga wega mutikiugia arathimwo. Thank you so much Senator. Thank you muno Archbishop wakwa kanitha family ya my brother waziri representative wa president EACC witu Ngai ni mwega njitagwo Ngugi AG na nini senator uri uraheirwo wira juice ni muthamaki meri 3 mithiru represent beu njithi kuria senate na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu undu ucio undu andu matari mamenya Kengei kendimere riria gwathire uria wari hwa kihuruka na giko na interest ya giti giki ndathire ofisi ya Kengei na ngira Kengei giti giki ni ndirehoka Ngai na ndina meririria ma giti giki na Kengei akinjira kiugo kimwe mandiko maugite atiraga Ngai meriria magoro yaku na nimekuhinga akinjira ndurie maru na akihoera na muthenya wa umuthi Kengei mahoya maku nimo manduirie Ngai akurathime. Grupu ya kurugamite haya adventure ni grupu twetigirite Ngai muno ni ndirwo kanitha-ini wa Furu no ni njiraga Pastor Ben atigikauma Furu ni ngoka Idi na ona kuno ko ni kuonga kihikaniria ndona mundu koguo ithuĩ adventures nĩ twendete Ngai muno na I think nikio grupu ĩyo tuikarĩte ũguo maũndũ a mĩaka ĩyo yothe ithuĩ tikoragwo na maũndũ maingĩ wĩra witũ nĩ gũcera aciari aitũ tukamatigĩra kĩrĩa twamatigĩra magatũrathima. Kengei ndiũĩ maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ Ngai ndehĩngĩcaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso na ndirahunjia
ithathatũ mũhari wa igĩrĩ. Maandĩko maugĩte tĩa thoguo na nyũkwa ũtũre mĩaka mĩingĩ na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Ke Ngai maũndũ maku magĩrĩre na maikarĩte ũrĩa maikarĩte nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ira nĩ ũratungatire mũthee haha oro hamwe na bamĩrĩ yanyu. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ngwenda gwĩta ACC wa gũkũ na njĩra ya gĩtĩo.